Kwa ihinda rĩa makiria ma mĩaka 40 squatters makiria ma 10,000 mũgũnda-inĩ wa Oljorai nĩguo makoretwo magĩta mũciĩ. Ĩndĩ gĩkundi kĩa Rari Nyakinyo gĩkeyumĩria na kuga nĩo ene mũgũnda ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte ngucanio nene gatagatĩ ga ikundi ici igĩrĩ. Ndũgamano ĩno ĩkoya mwerekera mwerũ thutha wa mĩciĩ ya amwe a atongoria mĩgũnda mwena ũyũ wa Oljorai gũtharĩkĩrwo na gũtiga hathara nene mĩciĩ-inĩ yao. Kitendo ambayo marafiki yetu naua na kuja kuharibia watoto, na watoto hana, kama mimi iko na makosa bwani anitafute huko badala uwe watoto. Tukoha thabarĩ nginyagia-inĩ mũciĩ-inĩ wa Tupele na kũrĩa tũratũngana na indo ciake iria icinĩtwo na nyũmba yake ĩmwe ĩkamundio mwaki. Famĩlĩ ya Tupele na ĩrĩa matharĩkĩirwo magĩtarĩria ũrĩa tharĩkĩra ĩno yamatigire na guoya mũingĩ kuona matiũĩ kana tharĩkĩra ici nĩ ikũhanĩka rĩngĩ. Kuna ukora na letwe usiweke. Sasa iko challenge ya hii watu hapa, nafanya fujo na napigia wewe simu watu mingi. Hakuna watu mingi. Nani wameona fujo saa hii iko pale? Hata kukuja kwangu, hata mbele yako hiyo siku hiyo, mimi wamekuja kuripoti Mtita saa 12:30. Mwenye mtoto yake anashoma kwangu, anamwambia wewe sasa pana kujia. Sasa Mtita. Au sikuja maana ni watu mingi wamebebwa. Na mimi namwambia hata mimi nasa enda peke yangu nyumbani. Tupele na ũrĩa nĩwe mwene mũciĩ ũyũ akauga thĩna ũyũ umanĩte na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ga squatters a mũgũnda ũyũ wa Oljorai na gĩkundi kĩa Rari Nyakinyo, na nĩ kũrĩ na atongoria arĩa maracogera ndũgamano ĩno. Kwasa ya county na national, Mtita apiwe ngari. Hakuna ulisi takuwa hapa kama Mtita hana ngari mpya na hana askari sio nakaa kwa Mtita. Askari yote ya Mtita hata kuriport anapigia walifu report. Anapigia simu, wameongea waje. Kwa hivyo kama county, kama national, hatutasimama mpaka tuone askari yote ya Mtita ni mpya. Ndamonire na nimokire na magithukia na niĩ ngĩingĩra nyũmba ngĩhinga, magicoka makĩngora kuo makĩoya indo ciothe iria mabatarĩtio nĩcio na magĩkua, na magicoka makĩoya nduthi yarĩ haha garaci. Mũndũ ũmwe wa gũkũ mũthoniwe wa Thibora nĩwe wamwĩrire wachana na nini yangu, wachana na pikipiki yangu, na ni mtu anajua na wamesoma na yeye. Kilomita nini kuma mũciĩ-inĩ wa Tupele tukaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Zipora na gũtongwo nĩ hathara nene thutha wa mũciĩ wake gũtharĩkĩrwo nĩ andũ. Famĩlĩ ĩno ĩrauga makũrĩte hamwe na nĩ andũ mamoĩ. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrarĩ gũkũ gwakwa, mwana wake ũrarĩ gũkũ gwakwa, mũnyite ciana cianyu mũciĩre ũrĩa gwĩkagwo kana ũrĩa gũkĩiyagwo tondũ matiũĩ, tondũ ndũngĩrĩa no nyue ũcoke ũiye mũndũ ũcio. Zipora na ũrĩa nĩ mũtongoria mwena ũyũ aihũrĩtwo nĩ ruo ngoro akĩrutĩra mũkana arĩa matabanirie tharĩkĩra ĩno kuonania andũ magereire moko-inĩ make. Indo mũrĩrĩire moko-inĩ makwa, ndamũrumĩra indo ciakwa iria mwanarĩa, ndamũrumĩra indo ciakwa iria mwanarĩa, ndamũrumĩra irio ciakwa iria mwanarĩa, nĩ ndamũruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mũtirĩ kĩndũ mũkagĩa na aciari acio anyu na mũgũtũra mũrĩ athĩni angĩkorwo nĩ niĩ mweka ũguo. Rĩu maitho mothe makĩrorio kũrĩ atongoria gwetha kĩhonia kĩa mũgũnda ũyũ wa Oljorai, na kũrĩa ikundi igĩrĩ cing'ethanĩire na kuganio ene mũgũnda. Hihi kĩhonia kĩa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nakuru gĩkauma nakũ? Maũndũ macio rĩ matũtigire na trauma nene, tondũ ona waikara ũguo ndũreciria ũrĩa mũndũ ũmũĩ angĩũka gũgũthũkĩria mũciĩ kana akũrage. Mostly arĩa ona matũhũraga nĩ arĩa tũthomaga nao, aingĩ nĩ arĩa tũikaranagia nao, nĩ arĩa tũrutaga nao wĩra biacara. Ndĩrahoya thirikari yoe hatua na andũ acio manyitwo matwarwo igoti-inĩ na mathitangwo nĩguo kĩhoto gĩa ciana na kĩa mũciĩ ũyũ kĩoneke. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma mwena wa Oljorai, gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, gĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.